Ministry ya ukui gwataniro ine na honge ingi cia thirikari ni irarutithania wira nĩguo kũgathĩka mawatho makĩria makoniĩ ũkui itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ na kũnyihia mĩtino ĩrĩa yongererekete ica ikuhĩ. Kũringana na minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria gũthũrima werũ thukuru cia ũtereba rĩrĩ nao matereba marĩthũrimagwo mbere ya kwerũhĩrio marũa mao ma ũkui nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki. Tutaanzisha mpango ya ku oversight training school zote tuhakikisha kwamba wenye wanafunzana kwa shule ili shule za training iko na uwezo na ujuzi ya kupitisha watu ambao wamehitimu kwa sababu wamepata masomo ya kutosha ya kuendesha magari. Madereva wote kabla wajapewa leseni tena watarudi kufanya mtihani kuona kama wako na uwezo ya kuendesha gari. Oho, matereba othe a gari cia ũkui wa mũingĩ nĩ marĩhĩtũkagĩrio ithimi itiganĩte nĩguo kweheria nganja o ciothe cikoniĩ ũgima wao wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ithimi cia ũhũthĩri wa njohi. Tundapima kila dereva mwenye anaendesha gari ama bodaboda ya kubeba wananchi, tutakupima uwezo wako ya afya ya kuweza kuendesha gari. Isha ikuhi na baya mitino ya farafarani yongererekete, matereba makimurikwo ni kwagarara mawatho ma ũkui ari hamwe na gũkĩria thibidi. Tumeanza mpango ya kuweka all the black spots kwa nash, kwa highway aswa kutoka Mombasa mpaka Malaba kwa mheshimiwa Mulanya hapa. Tutahakikisha barabara hizo zote tumeweka kamera inaonyesha speed yenye unatumia na kama wewe unafanya overlapping. Ule dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye nafaa. Hadwini Hakameme TV, jitagogena wawadurua.